Kumana na ugaciru wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria kuma kaunti-inĩ ingĩ makoretwo magĩcera kaunti-inĩ na gũthoma maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩka kaunti-inĩ ciao. MCAs kuma kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi na Taita Taveta magĩcera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kũrĩa magathĩrĩirie kũrugũrio kwa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrogotwo mathibitarĩ-inĩ. Franklin Mawira ni MCA wa Cogoria akiuga kũrugũrio kwa ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũciarĩte matunda mega na njĩra ya kũgacĩrithio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kĩrĩa ndona kĩ highlight ya gũkũ kana gĩkĩruta wĩra wega mũno gũkũ nĩ idea ĩno ya kwĩtha twĩna bill FIF ya gũtũma thibitarĩ yumba kwĩrũngamia kĩyo na kũringana bũrĩa twaria na management ya gũkũ FIF tukuyumba bametumirite independence yewe kwa thibitari niye gutuma thibitari jao gukujendelea kuoffer services na njira iria ibaterie. Afitha munene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta Violet Mukaburi augĩte macerete thibitari-inĩ wa Kĩrũgũya kumana ngumo njega ya thibitari ũyũ magĩthoma ũrĩa mangĩhota kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ yao kũrĩa maraka thibitari wa level 5. Tumesikia sifa ya hospitali hii Kĩrũgũya level 5 na tumejionea sisi wenyewe kwamba zile huduma zinaendelea hapa ni huduma nzuri. Tumeangalia mambo ya client flow, tumeangalia mambo ya infrastructure na buildings zenye ziko hapa na tukaona ni kwamba ni zile sisi tunatafuta kama Taita Taveta County ili tutakaporudi pale kwetu tukiwa na jengo letu la level 5 tutaweza kuweka zile mikakati ama kukopi the best practices ambazo tumeona mahali hapa. MCA wa Gariama Mũrĩithi Kĩbĩnga akĩgathĩria mbunge ya Kirinyaga kumana kũhĩtũkio kwa watho wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mathibitarĩ na macini ya thũka ĩgathondekwo na ihenya. Mũgambo ũyũ ũgĩkĩrwo hinya nĩ MCA wa Kwamũrwo Grace Kamau. They came to check whether the FIF bill that Kirinyaga County Assembly passed is working, and I can confirm through the senior management of hospital it's working, because currently they are operating the act is operational, and in case they have a breakdown of machine, they don't require any approval for control of budget. They only require to call the board to sit and approve the usage of funds to repair the machine, so that our people from Kirinyaga can be able to enjoy the services that are required, and they are to be given the best medical services across the Kirinyaga County. And I believe we have the best medical personnel that can offer that. Gavana Waiguru augĩte ica rĩrĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ingĩ nĩ kĩoneria atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩtongoretie harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Benchmarking gũthoma kũrĩ andũ a Kirinyaga wĩra ũrĩa ithuĩ tũraruta. Matigĩkorwo maumĩte na kũu guothe matekũmenya ũrĩa mareka. Matige county 47 moke gũkũ na atĩ gũkũ no gũcambio tũratinda tũgĩcambio. Tũrauga wĩra nĩ ũraria kana ndũraria. Mũndũ wena maitho ndarona. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.